Mwiroreri wa kirathi gĩa Karo Kinyugo Mwaura, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ. Ngwĩra hĩndĩ ciothe wanyona twĩna ndagĩtarĩ Inyathi Kibe, menya we about gũthoma kaũndũ ũtaroi totally. Hihi rĩ nĩ gũkaigua akaiguĩte but ũmũthĩ ũgũkorwo ũgĩgathoma na njĩra ndikandikĩru makĩria, tondũ tugaga ndagĩtarĩ is our source of wisdom maita-inĩ maingĩ marĩa akoragwo agĩtũthomithia to ũhoro ũkoniĩ ũgima witũ wa mwĩrĩ, ĩndĩ nĩ atwĩraga nginya maũndũ makoniĩ mũtũrĩre witũ, ona rĩmwe nĩ ndĩmũragia tu maũndũ makoniĩ na mĩikarĩre na agakorwo agĩtũcokeria, na nĩtũcokagia ngatho mũno nĩ gũkorwo twĩna gĩtugĩ kĩa ũmenyo rĩrĩa tuoka haha thĩinĩ wa kĩrathi gĩa Karo Kinyugo Mwaura. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ, na itananyita ndagĩtarĩ ũgeni ndenda ngwambe kũmenyithia hanini kĩrĩa twenda kwario ũhoro wakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Ndiũĩ kana hihi wanakirogwo ũgeciria ũhoro wa mũndũ wonete hihi on social media kana ona kũrĩa wakũrĩire gũgatuĩka atĩ mũndũ ũcio arahurũkire tu na njĩra ya ũhũthũ mũno ũtanamenya nĩ atĩa kũrathire na mbere, ũkaigua atĩ hihi no kũgwa aragũire hihi arahurũka, kana hihi aragĩkomire arahurũka, kana aragĩa tu na gũthitũka kwa mwĩrĩ kwa ihinda inini mũno na aratuĩka atĩ nĩ agũkua, kana kĩndũ kĩrĩa twĩtaga sudden deaths. Rĩu rĩ njũkĩte gũkũ nĩgetha tũkorwo tũgĩtaũkwo niĩ nawe, tondũ kaingĩ rĩmwe hihi nĩ tũkoragwo tũgĩka guesswork rĩrĩa gwagĩthiĩ na mbere maũndũ ta macio. Rĩmwe hihi tũkauga nĩ clot, ndagĩtarĩ nĩ agũkorwo agĩtwĩra kana nĩguo, angĩ makauga nĩ kũrũgama ngoro, angĩ makauga hihi nĩ mũkiha ũratuĩkire handũ, so many things that we say, no nĩ wega ũmũthĩ tũkorwo tũkĩmenya hihi rĩ nĩkĩ kĩngĩcũngĩrĩria sudden death kana gĩkuũ kĩa o rĩmwe hatararĩ na ndwari ihinda iraya, ti mũtino kana atĩa. Hihi nĩ mũndũ no gũkoma arakomire na aratuĩka wa kũhurũka. Nĩ njũĩ nĩ kaũndũ a bit sensitive, no nĩ wega tũgĩkorwo tũgĩthoma maũndũ ta maya nĩgetha tũgaikara na ũgĩ. Ningĩ ndagĩtarĩ agagĩtwĩra kũngĩkinya nĩ maũndũ ta clot, hihi nĩ harĩ remedy no ũmenye akorwo wĩnayo handũ mwĩrĩ-inĩ waku na nĩ atĩa ũbatiĩ gwĩka. Hihi mĩrĩre itũ kũrĩ maũndũ icũngagĩrĩria marĩa mangĩtũma atĩ mũtũrĩre witũ no ũtinũkithio. Reke tũkorwo tũgĩthoma twĩ hamwe na ndagĩtarĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩtaũkwo makĩria. Tũcokerie ngatho 257 Contractors, kambuni ĩrĩa ĩkoragwo ĩhotanĩire harĩ waki wa manyũmba ma andũ gũikara nginyagia na magũkomborithia, tondũ nĩo maumagarĩtie kĩrathi gĩa Karo Kinyugo Mwaura. 257 Contractors nĩ kambuni ĩkinyanagĩria mĩako na nĩ mĩako ya design ĩtiganĩte. Wa mbere nĩ makaga mansionette, nĩ makaga bungalows, na makĩria moguo we wĩna mũgũnda handũ commercial nĩ makoragwo magĩgwakĩra rentals iria cigũthiĩ na mbere gũkorwo igĩkũhe umithio wa oro mũthenya. Igũrũ rĩa ũguo 257 Contractors nĩ makoragwo makĩheana consultancy ya tũhũ. Ũngĩkorwo wĩna mũgũnda handũ na ndũramenya wega ũrĩa ũrabatara gwĩka na mũgũnda ũyũ, nĩ mathiaga nginya ho na makarora mũgũnda waku na magakwĩra kĩrĩa ũbatiĩ gwaka ho, mũigana wa nyũmba ĩrĩa ngĩaka hau, ũrĩa ĩngĩthakario nginya mwena wa nanja na wa thĩinĩ. Maũndũ macio mothe nĩ makoragwo magĩka na mekagwo na ũtheri ũũ atĩ nĩ ũkoragwo nginya ũgĩ-sign contract na andũ aya nĩgetha ũgakorwo na uma na waragania rĩrĩa ũrathiĩ na mbere na kũigithia nao. Oho turirikane Ethan Ila Glospa ĩrĩa ĩrĩ gũkũ mwena wa Thika, kũu nĩkuo atumia na athuri marathiĩ gũthakarĩra, na tugaga to ũthaka wa na igũrũ ĩndĩ no nginyagia ũthaka wa thĩinĩ, tondũ kũu ona wathondekwo kuma tuge igũrũ nginya thĩ no macokaga makarora, tondũ nĩ marĩ na lab kũu, nĩ maroraga hihi rĩ kĩrĩa ciaku cikaire atĩa higo ciaku, na ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmenya mũtũrĩre-inĩ witũ wa oro mũthenya. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria no ũhũre namba icio irĩ hau screen-inĩ yaku nginya gwĩka booking cia services iria ũngĩenda, na ningĩ nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Rĩtwa rĩakwa nĩ Karo Kinyugo Mwaura, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ. Tũnyite ndagĩtarĩ ũgeni. Hi daktari, how are you? Niĩ ndĩ mwega mũno. Ona ndĩ mwega biũ. Ndakena mũno nĩ gũkuona Karo. Ona ni makĩria. Na nĩ wongereire kilo ĩmwe. Rĩngĩ kuma rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndagĩtarĩ we nĩwe ndona ta wongereire, na ndarigwo ko ũratigania na gĩkaĩ. Aca nĩ ndĩragũtha gĩkaĩ na ndinaheo na we nĩ ũreheirwo. Niĩ ndĩna kanyamũ haha. Rĩu rĩ nĩ ndakũigua na topic ĩrĩa warehe nĩ nene mũno mũno mũno, sudden death. Yes. Gĩkuũ kĩa ngabura o rĩmwe ũkaigua ng'ania rĩ arakomire ndanokĩra, ũkaigua ng'ania rĩ arathire babu, na tũrĩ twagĩa na topic ya kũgwa babu nĩguo aragwa kuo na ndanokĩra. Ũkaigua rĩngĩ na rĩngĩ twana tũnini nĩ tũthiaga natuo tũkagwa na tũgakua, kana gakoma gakaga gũkĩra.
yo ni topic njari muno Karo ni njari tondu encompassite iria twitaga cardiovascular diseases cardiovascular diseases ni mirimu iria inyitanĩtie indo igĩrĩ ngoro na mĩkiha ya ngoro. Okay, ngoro na mĩkiha ya ngoro. Okay, ngoro na mĩkiha iria ĩgeragwo nĩ thakame. Okay, na nĩ kũndũ kũnene gũtuĩkaga atĩrĩ mĩkiha yaku ĩngĩtambũrũkia ũguo rĩ mũkiha kwa mũkiha rĩ no ũthiũrũrũke thĩ yothe kuma haha ĩthiĩ nginya Australia ĩthiĩ nginya America ĩcoke mĩkiha ĩngĩtambũrũkia ũguo ĩtuĩke barabara ĩmwe ĩrĩa mũndũ arĩ nayo mwĩrĩ ĩrĩa na rĩu tondũ nĩ enclosed system nĩ kũndũ kũhingaru koguo thakame ĩtũraga ĩceraga kũu thĩinĩ koguo twari ũhoro wa ngoro na mĩkiha ya thakame. Okay, kwĩ mĩrimũ ĩngĩ rĩu kũu ngoro na mĩkiha ya thakame rĩ ingĩtĩtĩrithia hani nĩho gũkora indo ta clots icio rari ũhoro wacio gũkora indo ta varicose veins tondũ nacio nĩ cimbaga na igatũma ona kũgĩe na thrombus ugakiugo thrombus nĩ kĩndũ ta gathakame ga clot ga thakame kana ka rĩera kana ka maguta karacera thĩinĩ wa mĩkiha ĩrĩkũ thrombus. Rĩu rĩ nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ of course ta kĩndũ twĩtaga cardiopulmonary arrest mahũri rĩ harĩa manyitanĩire mahũri makanyitana na kĩ na ngoro ũtarĩ na rĩera rĩa kũigana mahũri mangĩhingara kana mahingario nĩ kĩndũ kwaĩ gũthiĩ rĩera rĩiganu rĩa na oxygen mũtwe rĩngĩ nĩ wakua rĩngĩ na rĩngĩ rĩ ngoro nayo nĩ ĩrakaraga hatirĩ kĩga kĩrutaga wĩra mĩaka mĩingĩ ta ngoro tondũ wa rĩrĩ kĩambagĩrĩria kũruta wĩra wĩ wa mweri ũmwe wĩ nda ya mami wanyu mweri ũmwe wĩ nda ya kĩ ya mami witũ na rĩu ĩha tondũ ngoro yaku no ĩreka atĩa no ĩraruta wĩra koguo rĩ onayo rĩ nĩ thiaga ũkagĩa na cardiac arrest ngoro yo yenyewe rĩu tiga mĩcipa tiga mĩberethi ya thakame ngoro yo yenyewe nĩ ĩgĩa na arrest. Okay, no ĩgĩe na arrest tondũ nĩ yaga oxygen no ĩgĩe na arrest nĩ ũndũ wa handũ hetagwo Purkinje fibers handũ athiaga nĩ thitima ngoro nĩ thitima rĩu koguo rĩu no ũgayanirie topic ĩno tũmĩrutie na hamwe tũrutie rĩu mĩkiha tondũ ona mũndũ rĩngĩ nĩ agĩaga asthma na akanyitũkio na mĩkiha ĩyo ya rĩera rĩ ĩrĩa twĩtaga bronchi na kĩmũberethi gĩkĩ kĩmũkũrikũri gĩkĩ rĩ na harĩa gĩthiaga kũrĩkĩrĩria na harĩa mũico rĩ harĩ tũnyamũ twĩtaga alveoli na gĩthũngũ alveoli tũmĩhuko harĩa oxygen na carbon dioxide icenjanagĩria mũndũ ena asthma rĩ ĩhianaga teroho na mũkwa ũrĩa wa ngũ ĩkoho rĩu ĩngĩohwo mũno rĩ suddenly mũndũ ũcio nĩ akuaga koguo itũmi cia mũndũ gũkua rĩ nĩ nyingĩ sudden death ona kwĩ mĩrimũ ĩngĩ ĩthiaga ĩninĩte hormones na impulses kana mĩthiĩre ya information ya mũtwe ĩngĩthiĩ hormone ithire rĩmwe kwa rĩu koguo he itũmi nyingĩ ndiũ kwenda twarĩrĩrie kĩhaca ingĩenda twarĩrĩrie haha harahutia clot harĩa harahutia clot nĩ harĩa twaria ũhoro wa ngoro na mĩcipa. Okay, mĩkiha ĩrĩa ĩgeragwo nĩ thakame nĩ tũrutie hau nĩ ngoka hĩndĩ ĩngĩ tũhutie icio ingĩ. Okay, rĩu rĩ nĩ twĩkĩkaga ũguo nĩ gũthiaga ũguo mũndũ rĩngĩ akagĩa na kĩndũ kĩu tũreta rĩrĩ varicose veins mũndũ akagĩa na thakame ĩgaikara mũno ĩhatĩte handũ ngũkwĩhage rũgano rwa rĩrĩ ta ũrĩa mũndũ angĩkorwo maĩ magĩthiĩ toya rũĩ kana oe sewage ũmĩtue rĩrĩ rũĩ ũmĩtue mũkiha sewage ũmĩtue kĩ rũĩ kana mũkiha kũngĩhiana kaũndũ ga gũkũrũta mĩena ya rũĩ rĩ kana kũgĩe mahiga me rũĩ rĩ kana mũtĩ kiume na kũu gĩũke kĩhate handũ harĩa rũĩ rũranyũrũrũkĩra rĩ
kindu giuke kihate hori ta branch kana ruhonge rwa mutiri kana manyekiri kana maratathi ma nylon ri kana gikunia ri riu ciuka ciikite atia cinyitiriire hau giko kingi ta tiri giko kingi ta maratathi mangi giko kingi ta makunia mangi hakahiana ta harahingara ona ni hegutindika rui na thutha na kuria murimo uria ungi iyo niyo twitaga thrombus tondu ya matira hau riu ni ya mata na no yume yo turauga varicose veins kiguhe ka example kamwe thakame ya guthwo ri ta riu thakame ngoro yaku ihakaro ta hutia ngoro ndiciragia handu haha urahutia nyondo hutia hau kianda nini haha neho ngoro haha one hau neho ngoro ikarite na mwena uguo yumite hau kanyamu gaku ga kwaria yakiraniria nyondo ngoro yumite haha hothe ikarite na mwena ini okay riu ngoro eno ri ngoro eno ya karo ri ni ndikwenda kuonania ndikwenda kuonania ngoro ya karo reke ndimonia ringi haha riu ri hau uguo ikarite ri ni hure thakame igutwara thakame mwiri wothe ati ona ungithecwo kiara kiria kinene kidole kiria kinene gia kuguru no kuma thakame ungithecwo haha kara no kuma thakame ungithecwo haha thithi no kuma thakame no imagine rugendo ruu ruothe tariu thakame ingiuma haria karo ri yume haria kiara kiria kinene ri tondu ni guthiite ho ku oxygenate kana gutwara oxygen nigetha ugithie uge na energy ya guthie okay riu igitwara oxygen haria ri no ngahe na ngoro ingi no yo ni rendwo icoke thakame yo ni rendwo iki atia icoke all the way na ni gucagio ni gravity koguo ni ragucio na kianda ni ragucio ni gravity na kianda so gravitational pull of blood haya yakinya guku ikere-ini ri nikoraga resistance nyingi muno resistance ni kuga atiriri nikiri merabata kana andu no ma imagine karo nigetha huthie muno ri bobo ya hura maguta Mombatha ri kuria kirindi-ini ri ine pu petro rendo ya bata yuke nginya Nairobi pu ringi pu ria gatatu pu nerendo yakinya ningi Nairobi ri abatirire kia William ithi ikurukirire Naivasha igwo kuu icoke ningi guthwo ringi ningi agethie nginya rendo ethiage nginya Kambara na Eldoret to ya ngoro iguthe ria mbere ikurukie thakame nginya kuria kiara niguo thakame no haria hatina gakoro kangi rendo yambate na hinya uria ikire atia yambiriirie naguo yambatire guku ikere-ini yambatire ciero-ini niguo yambate icoke ku ngoro nigetha ithie thambio ni mahuri icoke ningi guthwo ringi book hindu irambata ri ni rakora resistance ni kirima irambata no tarori kiambata kirima igithie kinye haha gikere-ini ri tugaga calf muscles na calf veins riu ri igikinya no ikinya hau thakame itindime ni undu uria ihurirwo kuma na kuria rugongo nginya kianda nginya rugongo ri no itindime ni varicose veins ni aga hinya wa kwambata igiikara hau ta rui ruria ruguthiaga tukwaritie horo wa ruo ri ikare handu itindimite tondu ndi na hinya wa kumiambatia ri na niho tuthima ri wa blood pressure ri igukinyitana niguo yo ni thrombus okay ni amata ni agia gatu gakoya gakoya ga thakame niko thrombus okay tika ni turaiguana ni turaiguana ndagitari ni yoneka haha andu mena mikiha ina rangi wa papo na ha thutha kana wa black kana black ha thutha wa na no ni andu angi ona ni maragia kironda haria kianda thungwa-ini na no ni andu angi ona ni maragia guku ciero atumia makagia na mikwiri mikwiri ya papo kana ya black okay icio ni varicose veins ni thakame rageria gwika atia
kugeria kwambata igatungana na resistance ikagia na resistance sondu nayo miki eno irathie imwe karama kumwe gaceke no ni valves cia gutuma thakame ike atia yambate igigikara handu hamwe ikare kahinda kanene ri igukinyitana clot ni urahuthira kiugo clot ona tini ni ndirageta gakoya gakoya ga thakame na kwa mwiroreri gwa gakoya akamenya ni clot okay ni clot ya thakame okay riu clot ino ri tondu no urathie ri na kana no ura exercise kana ringi wi gym ri clot ino igituikanga ri tondu ni urameka physically ni uramihura ituikange kana thakame ngiyuke miguthe utaruiru uria twaririo urwaru ri ithie na kienyu kimwe kienyu giki yathie na kio ri yatwara ku o mikia-ini ya thakame riu iguthie ithiete ringi yuma veini-ini kaveini kau gatuika kavenule gacekaceke gathie gatuika capillary agikorwo geguthiaga ngoro ri gathie kahate kai icemia riu ungi geguthia gakoya karia gatinikire ri karacera mwiri-ini ri gathire gakinya mikiha-ini yake ya ngoro tondu ngoro nayo ri ni kwenda thakame ngoro nayo ni yendaga oxygen ithi kuheo oxygen ri kamukiha kamwe kayo ri kahingario niki ni clot yo ni gakoya karia riu yaga thakame githi kindu kingiaga thakame ri ni kiaga oxygen na kindu kingiaga oxygen ni giakua koguo na hau mbere ha ngoro ri kinya haria ga clot kagiriire ri hagakua ngwirire ni ri package system ni ri mikiha ya riri electrical conduits riu ri mundu ucio gugikua suddenly tondu ngoro ni yaga oxygen yona nduyona no gathio na mutwe kwa brain ona brain onayo ni renda oxygen na brain ona nayo ihuthagira oxygen iria nyingi muno mwiri wa mundu ri the brain is about just about a kilo kare we tungikuruta ma brain maku tweherie manyama maya ri na tweherie macuiriri tutigo na brain tu ni kilo imwe na niwe iriaga 20% ya kilo ici ingi ciothe akorwo wa 70 umenye brain is just 1 kilo ici ingi 69 ni cira thakame ratwara ku na guku igakoya karia kangithie kahate capillary-ini karia gaguthia mutwe handu very important handu hagirirwo ni ku oxygenatwo brain mwena uria na kuria mbere ni yakua sure ucio mundu agikua kana akigia na stroke wone ni arigoya tika ni turatariria ndiranyita ndagitari turacarania na gaklot karia kangikosi kigiku haya ukahindi igi ambiriria gaklot ukuria kagikorwo koimite gaklot gaka he kamwe tukurumanirira nako tukurutanitie nako kuguru okay thakame ino no irigera mahuri na mahuri ni vaito na mahuri twiranire atiriri hena kikorogoru giki gia kuhuhia na thiini maniuru kikorogoru giki trachea gikuruka na guku ri githia gikagia bronchi na bronchi ni meri mahuri maikarite uguo riu ri giguthie na kio giatukangite ginya gikinye hindi gituike tumivira turia ngwirie twitago alveoli ona twanakora riri mundu agite na gaklot tu gaklot no gakorwo ge kanini na gakorwo ge kinene githie kihingarie ki mahuri mundu ucio ni akua koguo clot no yurage mundu suddenly na no yurage mundu toro no yurage mundu agithie ona ni mundu wa mbere kuona ri ndamonire juja oragitwo ni clot atwarithitie ngari akaigua ni ahwererekera agatwara ngari mwena-ini ari o kibara-ini no arageria gu control riri ngiri ngari ikirema na ikigwa ari o hau thiini na agikua koguo icio nicio twitaga sudden deaths turauga atia turauga ira ni clot ya thakame ihingarie mikiha ya thakame haria wahingariria mukiha wa thakame na tweta kuhingara kuu tuuga ni thrombus
haria kahata na kagiria thakame ithie na mbere ri na hau mbere ni hatiagikua tondu hati na oxygen hakua ri hegu supply ki hegu supply brain hegu supply thakame ya ngoro hegu supply thakame ya mahuri margea mundu ucio ni egukua ta twire atiriri ndagitari itanoka ha gukuria ni atia mundu angimenya kana na clot mwiri-ini ri ekutu njoke thutha tu hanini tari kwa muhiano uguo mundu agwaga na ni ngukuritie uguo thimu-ini mundu agwa tari ukaigwa mundu akauga ni aragwire bafu kana ni agwa handu agia na kawuibo kana mararuite na mundu kana aguthwo akagia na kawuibo uguo we kairu kana gatunira iyo ni risk ya kurehe clot mwiri-ini absolutely akirimikia hindi hau haraira ri hakagia na kawuiro ri kana hakagia na kawuibo ri ni clot ni clot cia form capillary-ini clot cia form ringi atari-ini ni clot cia form na ni kundu kuingi kugia na clot ona ciika-ini cia thiri kugia na clot akamekarega guthie kuo mundu akaremwo ni giko haiya ni tondu ariri kai ona erection iyo yenyewe ri ni thakame ithiti thakame huririirio ho hangikorwo na clot hau gatagati ngai gathie kahate kahatari na kuria mbere ri the penis collapses ni undu ngirigiteka ucio tari mundu angiona thina ucio ndagitari mbiririe na hamwe we twara kahora sorry reke ndikambe guthie kurigitwo ona kuri tari mabũrũri mamwe ta America ri ona guku Kenya treatment kwanza ni very funny ona prevention aspirin ni gwenda ukurio go ndagitari kwa mundu na aspirin o muthenya 75 mg kala kata junior aspirin Ascard aspirin kamwe o muthenya kamwe ni gatwekagia ona ni kahuraga riri cloti iri ari igacambicurwo no igare ya ngera igare ya jimbo ungirihura na maĩ uguo githi tori nire kuyeyuka nire kumana riu githi tigu aspirin igikaga na ndawa ciitagwa warfarin niguo aspirin na nikio andu amwe ri manyuaga ka aspirin kamwe ka 70 ka junior aspirin kamwe o muthenya nigetha ndakanagie naki wanja acio makoragwo na varicose veins magiaga taru ni ndagitari no ngire tu njuge he ni ngugura njikie bagi no ndi prescribe to ndikiwe ka ndina clot kana ndire ni wega kuikara tu aspirin ona tariu ndikiri na kona riu nani maha muhuko ka junior aspirin ni ngukuonia ro riu getawo Ascard Ascard na gatiri goro tupaka o 30 kamwe o muthenya riu koguo ri ni prevent kaga no mundu akunywa ihinda rigana atia ndagake overdose forever and ever no ukanywe daily forever ta ndere junior aspirin yakwa junior aspirin we Ascard Ascard okay riu no akeigua ona ndamitia nigetha nguonie ni nyua kamwe o muthenya no ni ndiragiria they are bit careless with my health na ngai andeithie nigetha ndigatuika careless uguo no ni wega kunyua ka junior aspirin ka Ascard ka 75 mg o muthenya kwanja mundu wothe uri wa gwetererio na direction yo tukwaragia horo wa clot na ria mundu angimenya kana nayo riu ri ne hau niho ngukwiraga riu utige kundengeria muno ndige utwara gwa treatment turi o guku wa kumimenya riu mbere ri ungiambiriria kuona kuiguaga unogereire kuigua ni ndirenda gukira ndirenda ni kuonania thakame yaku itha ni mata muno thakame yaku ni mata muno viscosity ya thakame ri tuthimaga umata wa thakame tugathima viscosity tumitaga thixotropy tugathima kana thakame yaku ni mata kana ina red blood cells cia kuigana na white blood cell na inclusions cia thakame koguo ri ina viscosity ina atiriri uiru ri na ndithuru na beturu ya super ri viscosity githi ti utungu ucio utendero ucio wayo ona thakame ni turoraga utendero wayo na uritu wayo
no na twendaga ni kuriria optimum thithinari thithino wewe eka reduce ki mai tondu thakame 80% ya thakame ni mai thithino ri kana waruta wa overwork ri kana wathie gym wa overdo ri thakame ni mataga ukaigua ni wang'ara mwiri wa mundu ni uthondeketwo na mahumuni makuga ni urenda kunyua mai na riu ri maundu ma mothe turaria ni mo ndagitari ekaga monana na ndagitari uguo ri ni akuroraga muno akurora uthio ndagitari mwega ni aroraga maundu akurora kana ni wika makeup karora kana maitho maku ni mara drop kuri andu monanagia edema na haha maitho haha na minoga akarora your pala uthio thithi ona gikuni keuga ndamurora uthithi ndona ni muhohu ni kuonania ni amuira ni ira herothio ndana mienda koguo thakame ri mundu ni aiguaga akambiria kuigua kinogerera ni kuonania thakame ndirathie kundu guothe na particularly ndirathie kuigana brain tissue riu ri ni gucoka wigue riri itarehe ASCAD ni getha andu ona andu mone riu ri ukaigua mundu ri gaka ndigirire ndaikia muko ndi uria gacokire gathie na ku gaka ni ko ASCAD kandikitwo atia tathoma hau iguru ASCAD 75 kandikitwo atiriri nacio ni kambuni riu ni kambuni tura advertise ASCAD 75 na matiikite ati guku no ke tuthome ni muingi turathomithia ASCAD 75 ikauga hau hena ritwa rirahire na salicylic acid acetylsalicylic acid ni ritwa ria aspirin ria kiurigitari acetylsalicylic acid ikauga safety coated aspirin 75 mg ikauga each enteric coated tablet contains acetylsalicylic acid aspirin ni trademark ya Bayer ona moigwa mukiri huthira uguo ri ni trademark ya kambuni itagwo Bayer an international pharmaceutical company riu gaka niko gatwekagia the best medicine ni ndanathondeka andu ukamuhe gaka ringi kumite okuria Bungoma kana kumite Mambatha aheo gaka na ni ngoro yake urateithia ri akauga Ngai ndagitari wahana atia ahe ka aspirin tukaraga twana this is one of the best medicines in the world gaka no kagirie clot no gatume ngoro ndikarugame no gatume ndukage na stroke gaka gaka na ngwiri ni kanyuagwo kamwe o muthenya kamwe na no agakora nginya mihuko-ini yakwa ni ndona umona corona we mwenyewe ikoguo ri na ni kuri indo ingi ni kuri irio cia mithemba ikoragwo na property iyo ya guthini thakame na kuhura ihiga riria ria ngera tucoke he rui haria twambiriirie rui ni tucoke haria uguo he rui haria he rui rurathie ruikurukite hoka kiruhwanga kana hoka maratathi ma nylon mahata magia na shenga na tiri iyo ni clot eguo tu imagine ni clot tu imagine ni irahinga na riu no ihinge mai na no ithukie mai no ithukie rui ona no ithukie direction ya rui riu ri yaheo aspirin ri ikahuranga maratathi ma nylon ikahuranga matiri mitio ikunyitanite ika break the clot tukane turaiguana koguo aspirin ni dawa iria key drug ya guthondeka clot ndacoka ndauga atiriri of course hari ingi kuringana ikurehetwo niki ndagwete imwe ndauga warfarin tariu andu aria ni kuri andu magiaga ona nyamu itagwo DVT ni clot cia thakame ikagia ikere-ini kana ikagia anywhere in the body to clot twa thakame na clot kau niko ndirakwira ni very dangerous tondu no kambate
gathie mahuri kahingari ihuri no kue suddenly onore mone kwegaya no gathie uguo gathie kahingarie maitho haria wonaga naho brain utige kuona suddenly no clot no gathie kahingarie haria uthiaga naho na maguru cerebral cortex mutwe central nervous system ine utige guthie u collapse no remo no gukanathie uturo-ini waku wothe clot no gathie ngoro kahingarie ki mishipa ĩrĩa ihete ngoro thakame ngoro yo yenyewe ri ni enda kuheo ki thakame kai mundu uri urugaga irio ri ithe nake ndariaga ndarumaga ona cia kurwa cumbi koguo ri titakuga ati tondu mundu ni atinda akiruga ngoro ti tondu ni atinda ikihura thakame ndikehe thakame ni recirculation yayo tumita cardiac circulation riu mukiha wa guthie ngoro ri uri utwarire ngoro ki thakame ri ugia na clot ri ngoro ni yakira mundu akua ukujirize twari horo wa sudden deaths niguo ke gucokerere handu hangi mundu uguthirwo ri haira niguo athungu ni gutune ha kana atuika pink haira ri ni kuonania hena tu blood clot tuingi tondu hena capillary na hau thiini na kwina tu artery na kwina tu vein koguo hena tu clot ha hau riu hindi waibite tuga is edematous ni kuonania hau ri ni hatuika source yake ya tu clots koguo etago hindi imwe uikarite uguo ri no ukorwo na tu clots ona atari no ukorwo na tu clots ona ni no ngorwo na tu clots turacera thiini wa na itucokanagirira tu clot tutu no tuthie kana kauma rucini haha guoko ri gagathi hangi rui thakame ndiri hamwe ni iracera gagacemania na kangi ikenda na ikanyitana kauma clot kanini ri kanene inyonete mundu murwaru wakwa aturaga uguo tondu ni ari ga clot ga thakame kamuhingaragia ki mukia uyu mumero thiini uguo na igi koragwo rigi either mumero kana hota gukorwo respiratory system mahuri-ini ukaigua mundu atura na cough syrup marigitari matithiaga hau next cough ino ri irauma ku riu gakorwo ringi ni ga clot kathiaga kahingaria ki ka mukiha ka bronchial na clot kau no gathie uguo kahingarie na ihuri riu ri collapse na mundu ucio akue na riu ri the other sign and symptom especially riria clot irathie kundu sensitive ta ngoro riria irathie kundu sensitive ta mutwe brain tissue ni thiraga headache a constant headache continuous headache mundu agatura athondeka murimu witagwo migraine headache ugani ndi mutwe wakwa utahonaga migraine ke kumbe ni tukuroti tuthia tukinyitagirira na kuu thiini dawa ni ino junior aspirin 75 milligrams enteric coated ni kuga atiri ni kagiriririe gucina tondu this is an acid acetylsalicylic acid ni acid na no icine ki lining ya nda kana ya mara no icine no irehere mundu ulcer riu gekitwo enteric coating ri ni kuonania gatigicina na gacina ri tikindu serious koguo sudden death due to clots very common tuanite example igiri anga ithatu tukaheana imwe ya kuigua nogereire good ni hogoda ukaigua nogereire number 2 no corona headache constant headache yes number 3 ari kiundu kiroka na andu othe matige gucoka gwika uguo marauga kiugo ki arthritis ndageire ki inflammation kiga kiria kina clot hau mbere ri nikigia na inflammation ndamina ate tari uri mukia wa thakame ri na kuria thiini toya mukia wa thakame ucoke woeke muberethi wa kawaida wa mai wa cuma
ithu ndugiaga ki na kuria thiini ni ugia na gutu niguo ringi na ringi ri ni undu wa kuguthwo trauma ni undu wa inflammation ni undu wa mirire na miikarire na stress na ndu muberethi ungigia na gutu na kuria thiini muberethi wa thakame ungigia na gutu na kuu thiini tuga ni watuika inflamed ni ta handu hekugeretwo ni ruriri rwa ki rwa mwaki hatuika uguo ri riu cells ta iria ciitagwo red blood cells white blood cells my inclusions my cells igoka ikihataga igikurutagira kuu riu ringi riguka form ki clot koguo clot no yumane na maundu maingi uriguaga we ruo kaigua ruo kana kuganda ukaigua taru ntuge ko ni kuguru kaigua ruo yo kaigua ruo kana gukarema rimwe na no uthiothiete wakorwo na kuu thiini ri ni uri tu clot twaku na twathukirie ki lining ya na thiini yake ya miberethi ya thakame turi ungikuruta muberethi na thiini ni tore riri ungikuruta kuri andu mekaga uguo ri agithambia indo kana agithambia thaburia ri akoya giciko akambia agakuruta ka feeling koru muno agatihia nginya thaburia kana karai ka kuruga migate agatihia riu tondu ni handu ni na thiini endothelium uga endothelium ni na thiini ni mutenderuko wa na thiini wa mukia wa thakame ungithii uhutio naguo ni uriactaga tondu ni wahutio ni watihio riu watihio na kuu thiini ri ni kwagia formation of clots possibility of formation of clots na immediately ukaigua ruo kana kuganda numbness haya hari hindi ginengi ungigua mundu ni arabutabutika bikano imini ya kiugo kioyo acha kioyo ri ni riria ungikara uguo haha thi wa ritho ri hambirie kuinia ku dance uguo heho ike andu mauga mundu no aririra kana no ricatho no tiga kwinyita ukia ndatiga kioyo no ugie na kioyo kana ugie na gatrima localized trima hainaine either kuguru uguo ko mutwe ngingo riu no kaigua tiruo tikuganda ni kibiringi hau gatagate ni warning uraheo kerwa atiri na miki yaku ya thakame na kuria thiini ri tikwega na riu ri mundu tocio ni benefitaga na ki na aspirin no wega ni guthi kuona ndagitari nigetha wikwo laboratory uthurimo bio ndina kiuria ndagitari uria igiri haya ndagitari kuri mundu kirago kaigua aigua karuo kana ta cindano ngoro-ini kana githuri-ini ndikwe ndiciragia hindi ciothe ngoro kagatheca uguo kiu niki rigi ni riri ogakloti karia tuma nako ri tugiure karacera ta kahiga ka jimbo karacera mwiri-ini ikangithi gakore handu hena bifurcation kana muberethi ni utunakite maita ni uciarite kahate riu gakigia haha gakigia riu karicoka gathie kaingire kamwe kaingire chwa kenyu kaingire na kamuberethi gacekaceke riu kaingira no nginya uigue karuo kau chwa na gathie na kuu mbere ri ringi muberethi ni uthia ukarama kana gugatenderuka gukanyoroka gagathiete no riu no danger bado no danger nikio twikaga riri test itago full hemogram twakurora uria uhiana na tugeka nyamu twita vasograms twakurora kana mikiha yaku ri thakame rathi atia ira utaruwi ru ungienda guthima ri ni gwakinyaga hindi wira ndiri mukuru ndika mwana kanini no thirikari-ini ya Mungeretha ri ni gwakinya muthenya ri mukerwo mukeyerwo mweherie matakataka macio meki ona riu minister mwe wa kwanyu Murang'a wetagwo Michuki weithagia njui niguo riu ni kwehereria riri uguo riu eaga ri ni kwehereria giko
nigetha mai mathie wega koguo ri ni tuli system citu cia gutuma thakame thie tugathondeka guku miena ni kuri mairio meho magutuma na guku thiini ri tutaririe uguo ndagitari nigetha kuma umuthi turiage kiu kingi tuteithia ni nigetha riri lining ugakiugo lining ya riri endothelium ya mekiha ni ta lining ya ni ta mwiri wa riri wa muberethi wa mai na ku thiini utende rucio tondu kungikararwo hanini kana kugie na inflammation ni uriu andu mauga ni ndiraigua ndina arthritis ni inflammation ni ta kundu kuhiu niguo niki ni ruririmbi rwa mwaki na ringi ona ni nyama-ini ringi ni mikiha-ini ringi ni mundu ta riu andu aria me mirimu ta ni tuge tuheane example ta diabetes ringi muno magia na problem icio akagia na tu problem akaiguaga kuganda akaiguaga guturwo akaiguaga kuremererwo akaigua kiga nikigeire na riri no thayo ona maitho ukona mundu uyu ri ndarahota ku concentrate no ndu ni aracunga kana akakorwo ndegucunga ari ukona maitho ni marahwererekera na kuona mundu agitwarithia mitoka ta riu accident irathie na mbere imwe ukarigwo ni uyu ni kinderebe egwikaga tondu katana onoria guguthia ringi ni gakloti gokire gakloti kangiuka gatagati gake ka optic nerve gakloti goke kahingiririe muira ona adjust maitho make no akosa accident ona riri uraigua riri sudden death ukaigua haro iragia ku na ni andu ni marahitia ni politicize everything politics ukaigua kiundu giathie na mbere ukaigua mundu ni akua suddenly anyitwo ni borithi acathurwo ikobi hagia na gaklot hau aguthwo akiri bruise traumatic hit athie clot yole ne guthie ifomu na mbiririe gucera na thie ngoro na hingarie clot yole ne guthie aigue ruo kana nogore ukona mundu araikara eko guo ni clot arende thie tondu mwiri ni uheage mundu ki signals koguo dalili ri ni riria riothe wanaigua kiga giaku guoko gwaku kuguru gwaku kiero giaku ona imunga iria muga imunga kimunga ukaigua thakame anga ndina cera wega guku maguru-ini ukaigua gikere giaku ri ni kiregire ona gukinya thi ona mundu agithiaga agaikara thi handu na matatu aikara matatu-ini ugaikara giti-ini kia matatu ukauma haho gathie Murang'a ukaganda kuguru ringi ringi no ukorwo hena gaklot koguo ri ni wega mundu guikarage mweko marigitari ma specialized of course niguo hematologists na ni kuri marigitari mangi ara mathomeire nerves na ara mathomeire ki cardiovascular gwirie kigo cardiovascular na reke njuge kiundu kimwe very important Kenya twi mbere muno na cardiovascular Kenya in Komesa na munene witu ni aratwikire ni araheirwo giti kia Komesa ri ni ndio twi mbere na cardiovascular ni kuga ngoro na mishipa riu koguo ri ona mundu wina mirimu ino engi ona ta asthma no arigia na tu clot koguo clot ni kindu gitari kiega kwi mirimu precipitate ta riu mundu akirika gukura na nie ndirakinya na kuu ti ndirakura ndioka mwana ri he mundu uroritie age yaku YouTube-ini no ndina kimucokeria to ndiroi no na endu ngwire wanjirire guess riu ndira kumuhe guess wake de mukurangu we ni tari wira ona he mutongoria umwe na mbe imwe uroragio athiete ku gwatuika ni murwaru muno ndire murwaru ndikuo uri okuo na ndioka mwana na ni muraigua ni ndari uhoro wa clots na ndire ya ngora na ndire ndagia na stroke no riu ri I'm a human being koguo ri
o Jesu agikue ndiwe no nie no ndigukua narua ni mukunyonanga uria kiuria ameni riu ri ni ukwendaga gutwira indo iria tungiria micini itu cingiteithiriria ni ndiye kana ni kuthii thakame kana ni kugiriria clot njigua andu mero marie biribiri muno itakika niguo ndagĩtarĩ kwanja hoho hari indo imwe ituritwo nĩ Ngai deliberately na ngwiraga atiriri wikanona kindu gia thakara gia thakara tariu ni ukuona hoho ĩrĩa ya red na kabiribiri gaka kangĩ capsicum kaka kangĩ capsicum gaka bitter getagwo atĩa cayenne pepper nĩ iteithagĩrĩria nditigaga rĩrĩ manyeni green vegetables especially spinach broccoli indo ta icio rĩ ithinaga thakame itumaga thakame ĩtangateng'ere hari kanyamu nyendaga kwĩra andũ marĩ na nĩ tondũ ti ndawa ya mũndũ nĩ ndawa ya Ngai ĩtagwo kitunguu saumu kitunguu saumu make sure no aria kaka kitunguu saumu per day ukarĩa narĩ gaklovu kanyamu kamwe kana twĩrĩ wekĩra cai-inĩ gasaumu ka garlic wekĩra kĩ-inĩ irio-inĩ cai-inĩ tũmaĩ-inĩ kũrĩ andũ moĩ gũkaria na niĩ ndingĩhota gũkaria haya harĩ tũirio tũngĩ twĩtagwo rĩrĩ harĩ o ingĩra-inĩ ĩyo ya harĩ ndawa ĩtagwo rĩrĩ ndawa rĩu ndamĩta ndawa ndamĩonaga tene ngona kwa ũingĩ ĩtagwo bitharĩ uga bitharĩ ũthiĩ ũgũre bitharĩ ha mũira ha Muhamadi bitharĩ rĩ ĩkoragwo mĩtukanio ya biribiri oroiga cayenne pepper no nyamũ ĩrĩa nyingĩ ĩkoragwo hau bitharĩ-inĩ rĩ kanyamu getagwo curcumin na curcumin rĩ gũkũ koyo kamũritaga rĩrĩ getagwo rĩu kaĩngũriganĩrwo curcumin kamũrita gake kamũri getagwo turmeric turmeric nĩ very good turmeric na harĩ mũrũ wa nyina wĩho nake ndakore ginger tũindo tũu nĩ twega nĩ tũtũmaga thakame ona harĩ kĩngĩ kĩrokire kĩmũringa ati mũringa ũyũ wa kawaida aca nĩ mũringa na nĩ ũrendio nduka-inĩ icio nĩ indo iria imwe ũngĩhũthĩra harĩ beetroot nĩ njega mũno ĩrĩa twĩrĩga kũrĩa o haha tũikaire nĩ twarĩire beetroot nawe haha harĩ avocado nĩ njega mũno ĩtũ maguta twega twa gũtenderia na thĩinĩ gũtenderia indo ciothe na mũberethi ũcio wa kĩ mũberethi ũcio wa thakame rĩ mũmenyere kũrĩa makondo tondũ nĩ ũrĩ makemiko mathiaga nakũu mĩkiha-inĩ na nĩ mahũraga nginya makahũra maguta tondũ hau ranga ndinagweta tĩ maguta andũ aya na wanoru rĩ atungu rĩ tũmetaga obese andũ acio maguta nĩ mathiaga rĩmwe harĩa hatihirio na thĩinĩ rĩ mũberethi ũrĩa ũtihirio na thĩinĩ rĩ ũkagĩa na tũmaguta tũkahata maguta makahata kũ ona ma mwĩrĩ wa mũndũ makahata na kũu thĩinĩ mahata rĩ tuga nĩ a deposit mahata rĩ mũmenyewe rĩ maguta tũngĩhata twa mbere rĩ twĩtaga tũngĩ tũgeta na ũgĩtiga thubu waku haha rĩnyitanaga ikanyitana rĩrĩ gĩũkona kĩmaguta rĩ kĩrerete igũrũ kĩrerete kĩrerete hau igũrũ rĩu rĩ tũrauga atĩrĩrĩ nĩ wega kũrĩa ikondo tondũ rĩ maguta na rĩ tũacidi twĩho twĩtagwo linolenic acid twega mũno twa gũtenderia mũkiha na thĩinĩ
to mĩkihe ona mĩkihe ĩrĩa ĩngĩ yothe ikondo nĩ rĩega mũno. Ndona aspirin ndagĩtarĩ kĩa mũthia nĩgetha ngwĩtĩkĩria wone arwaru hĩndĩ ciothe tũkaingĩra program-inĩ yaku. Ndagĩtarĩ niĩ no thiĩ thibitarĩ tu. Kũingĩra nĩ kũ-interrupt thiĩ na mbere. Na ithuĩ tũgakĩgunĩka twĩ hamwe na andũ aingĩ mũno gũkũ online. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, niĩ no ndoke thibitarĩ rũciũ kana any other day, mũndũ no athiĩ ũguo aingĩre thibitarĩ ũguo ndenda kũrorwo kana ndĩna clot? Is there any examination ya kũrora clot or it's a doctor's imagination? Na tũtiĩkaga imagination, tũkoragwo tũthomete mĩaka mũgwanja. Tarĩu ũngĩnjĩra atĩrĩrĩ, tarĩu ingĩkũrora ũguo rĩ, ona ngwĩrire ona gũkũrora ũthiũ, ũguo ngwĩrire rĩu nĩ wongereire gakiro kamwe. Haha na hana nĩ ma. Haha ikairĩ. Na ngingo na kĩgorogoru gĩkĩ kĩnjĩraga a lot. Haka. Ĩni, kamenya hena tũguta tũreyongereire. Ũngĩthiĩ tarĩu ndagĩtarĩ mwega rĩ, arĩ indo twĩtaga physical examination. Okay. Ũrĩa we present. Nĩ ũkũrora tũmũroraga na hĩndĩ ũraigua ũkĩũrio cibũ wa kwanyu na akandĩka ti cibũ ena bata nake arenda kũigua your responses. Mĩaka yaku gĩtwana tũigana wĩrĩga period rĩ, nĩ ũgandaga magũrũ ateng'eranĩtie nawe nĩgetha amenye kana nĩ ũrĩ na varicosities kana thakame yaku nĩ thiaga wega. Nĩ ũkũria atĩrĩrĩ, tarĩu mũndũ wĩna clot rĩ kana mũndũ wĩna problem ya cardiovascular rĩ, angĩruta wĩra exact hanini arute wĩra na kĩo rĩ, kana atindĩke ngari rĩ, kana atindĩke o kĩndũ kana oe kĩndũ kana athiĩ tis ona jogging rĩ, akaigua nĩ athira hinya o rĩmwe, ndagĩtarĩ nĩ egũkũria ũguo. Na nĩ ngwĩrire nĩ kũrĩ test ciĩkagwo, na nĩ tũgwĩka ona test cia mĩkiha, ndakwĩra nĩ kũrĩ vasogram na nĩ kũrĩ Doppler scanning. Doppler scanning rĩ nĩ kũrora kana nĩ ũrĩ na possible clots. Ona nĩwe hũthagĩrwo gũthima rĩrĩ deep vein thrombosis DVT iria atumia mathiaga gũthimwo rĩrĩa magĩa na varicose veins kana rĩrĩa magĩa na gũthũna na gũkũ thutha. Ndagĩtarĩ mwega nĩ agĩrĩirwo physical doctor akũthime mwĩrĩ wo akwĩrorere ona akorwo ũkũthiĩte kuo nĩ ũndũ nĩ ũraconwo nĩ ini akarora gũkũ kũngĩ. Koguo rĩ ndũkũrikora kũmwĩra aca nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkũria ciũria. Na inyuĩ mwathiĩ kwa marĩgĩtarĩ, inyuĩ twĩna problem nene mũno Kenya by the way. Anake na airĩtu arĩa mathomeire ũrĩgĩtarĩ matira take time na arwaru. Kũria gũtindĩkĩrĩria mũrwaru, nĩ wakora mũndũrũme haha? Ndamũkora. Uma na kairĩtu kanini akwĩra atĩa? Anjĩra atĩ nĩ erĩga kũrathimwo na kana ga kahĩĩ. Ageretie mĩaka mũgwanja. Kumbe kaũndũ karĩa kamũgia karĩ kaũndũ kanini mũno. Twagĩhũra hau rĩ ũhoro wa gũciara rĩ akĩgĩa kĩhĩĩ, na rĩu ekũrehete kairĩtu kangĩ anjĩra atĩ gaka nĩ ka 23 years na nĩ karenda kana. Ũrĩa ũrekire my wife ndamwĩra ti your wife ona nĩwe warĩ na problem. Woka ũgĩteithia hangĩ. Rĩu twagĩteithia mũirĩtu ũcio nake arenda kũgĩa kana. She's 23 years old, she's big enough to have a child. Koguo rĩ tũteithagĩrĩria na ndauga atĩrĩ ndagĩtarĩ mwega rĩ on average, on a good average in Kenya agũrũ nĩ gũikara na mũrwaru ta mathaa ta ndagĩka 30 akĩmũragia ciũria makĩonanagia ciũria makĩaragia na tuo confidential. Nĩkĩo njugaga na niĩ rĩ ndũgecirie no gũthondeke na thimũ, aca nĩ ũke tuonane twarie na rĩngĩ nĩ njĩta a clinical doctor wa speciality ya mũrimũ waku twakĩaria kahora. Doctors please take your time. Kĩũria gĩa Karo aroria atĩrĩrĩ no nyingĩre kwĩ ndagĩtarĩ ndĩmwĩre thima kana nĩ ndĩ na clot. Why not? Ewĩka test cia thakame neke ũguo tũkuaga ona nĩ kũrĩ nyamũ twĩtaga ESR, erythrocyte sedimentation rate. Arore cenga waku ũrabomu na speed ĩrĩkũ na arore
inclusions cia thakame na angikuhuta hutia uguo athia kuhutitie thima marigitani na mamathi ku ici mamwe marathi kuhutia atumia makahutia ginya nyondo ri na ni ndamukania is unethical ukiraga mutumia oke client tiga gukira na hau mbere tiga guthii na hau mbere utakwete rutha riu ri angiona ni wega ri no agwike ultrasound scan no agwike MRI magnetic resonance imaging no agwite CT scan ndakwira no weke ona agikaga scan ri no agwike Doppler Doppler no ihote gucaria riri to clots Wow, thank you so much daktari. Ngwiciria umuthi ni tuohega muno ohoro konainie na clots na mundu ndakaigno mwire wake itiguo. Kaundu karia gothe waigua aya tariu ri ona gukoma ukauga ni piro tene tuga atiriri ni gutagararwo ni mbea nikio ngingo yakwa Steve acha tiga kuga ni piro utanakomera wega thiururwo wikana na uibo wa any type thiururwo wikana igua ni urathiururukirwo thiururwo ukikana igua ni urario ni mutwe continuously na ndurahona thiururwo ukikana igua tariu ri wikana igua maitho maku ndono ukiruta butu ngithecwo urathecwo ni butu no ukikana na maitho maku makiruta maithori hate gitumi thiururwo wikana igua maguru ni marituhire thiururwo wikana igua kurugama na iguru ni kuremire you are not thrifty kai maundu mare mothe ndiraigua muthi thiururwo na riu ni marigitari macio meko na ndakwira cardiovascular system witu ri I'm not a cardiologist myself no cardiovascular system ya Kenya ibere ya cardiovascular system ciothe cia East and Central Africa hakuyo na tukuhiririe South Africa na Egypt but they are better than us Egypt and South Africa no maundu mangi guku gwitu guku area no ya kuma Lesotho Uganda Botswana ke uguo guka gukiraniria Rwanda Burundi they do reading na marigitari maitu ni mogi muno they are very sharp only they are impatient twenda mongerere mahinda ma kwaria na arwaru na moragie ciuria makarumirira protocol nginya muico nigetha to reduce ikuo cia narua hari kaundu karathie na mbere by the way on the same line mundu agathie akamenyera guthimwo blood pressure andu matiwe atiri na marigitari maingi na matiwe ni kuri na hypo iria ni hypertension ni kuri hypotension thakame kuura riu igathie nathi okay twathomithagio tu primary ati 72 beats per minute tukerwo 120/80 yakorwo riu ikurukire yathie 50 over 30 uyo ni hypo ayo no cause sudden death hypotension na niwe yuragaga riri andu aviagira na vega hypotension ikuru dawa icio ni cikurukagia thakame nathi kagia na hypotension handu ha hypertension ni kurirwo optimal ni tuga 120/80 na tukauga 72 beats per minute no to muhaka icioke 120 na no ithie nginya 130 is a range na guku thi no ithie nginya 90 is a range na mundu ucio akorwo ari onomo no no wega gucekagwo gugacekagwo blood pressure haria ha gutura ugacekagwo cukari one thank you daktari asante sana nitwakena muno ni undu wa mawaitha maku na gutuika mundu no nginya akigwa take hahoka kidogo no ni wega guikara mundu akimenyaga andu moiri riu nitakuga atiriri he mundu anjiri atiriri muga githomo kigoro kuri hai tageria iurimo wigoro makirie urimo ni is more expensive than gukiga it is true than guthoma and kuriha githomo rihai na ngithii kurikiriria ni tondu arutwo aitu ri marathi makimenaga course imwe ta medicine ati tondu itina mbeca rekei tuthome ni undu wa ugi na handu hakugaga ni wira ndiretha ri create the jobs biashara ndiri nyujuri
na wira to wa kwandikwo no uige nginya no ucarie nginya kawira gaku na riu ona thiko icio na ndirona na working online koguo to nginya ukorwo githomo kiu urandindikiriria ri uguo uranjuria ciũria icio uranjuria ri cikuo mabuku-ini cikuo online cikuo no na inyuĩ enroll na inyuĩ aciari ri tindikiririai ciana ithome tiga kuga nĩ aregire nĩarĩkirie rĩu na niĩ ndĩkĩrĩ student even now ndĩrakwĩrire ndĩrarĩ Esami in Tanzania gũthoma na ndĩrarĩ gwĩka kĩgerio London ĩni koguo andũ matigatige gũthoma andũ nĩ mathiĩ na mbere gũthoma nĩguo niĩ ndĩrathoma kĩndũ gĩtagwo pharmacology nĩ ũhoro wa ndawa pharmacology and toxicology ndawa nĩ ndũ ciumaga kũirutaga wĩra atĩa side effect nĩ ndũ nĩ irĩkũ modern side effects pharmacology and toxicology okay wow thank you ndagĩtarĩ na ithuĩ no tũgũthiĩ na mbere gwĩkĩra kĩo kaba gĩthomo gũkĩra ũrimũ nĩ tũkũgeria mũno ndagĩtarĩ ngenda njĩre mwĩroreri ũmũthĩ interview tũtwatabanĩria thĩinĩ wa St Mary's Cottage Hospital etigo rĩu nĩ twahingũrire good egũkũmana wa nĩ Kiboko gwĩtagwo Kiboko Thika mũndũ akinya Thika town rĩ nĩagũka kwa ũhũthũ nĩ gũikũrũka harĩ rĩrĩ Kiboko Estate is one of the most modern and the newest and the very very etagwo Leafy area turiganĩtie na Chania Estate mwena ũmwe mwena ũngĩ nĩ Kiboko Estate na haha rĩ na hakirwo affordable housing Hashivo wa Thika hau ũguo na hena estate na hena college ĩno my next door neighbor etagwo Amboseli koguo rĩu twĩ thibitarĩ the level equivalent to a level 4 hospital na Ngai nĩ atũrathimĩte nĩguo tũramũhoya mũno na tũrehage marĩgĩtarĩ ma mĩthemba yothe na ndagĩtarĩ mũnene gũkũ nĩ ndagĩtarĩ not necessarily nĩ gũkaga amwe ona ogĩkũnjinda na makahũthĩra facility citũ but you see you're the one in charge I'm in charge good yuga ndũgũtigwĩkwo rĩ ũndũ ũcio ndwĩkagwo nĩguo it is very good tondũ ndirikanaga ũgĩtũtwara tour hĩndĩ ĩngĩ na ũgĩtwĩra gũkũ nĩ gũgũsolve mathĩna maingĩ mũno makĩria ma reproductive health atumia arĩa mataragĩa twana kana athuri arĩa maremereirwo nĩ gĩko gĩa kĩhiko kana mĩrimũ ya STD sexually transmitted infections kana hormonal imbalance kana blocked fallopian tubes nyamũ icio ciothe nĩ cio to specialize nacio cia reproductive health nĩguo thengiũ mũno ndagĩtarĩ namba cia ndagĩtarĩ irĩ haha magũrũ-inĩ ma screen yaku kaingĩ ndagĩtarĩ andũ mahũragĩra tu ndagĩtarĩ no tũkuone thaa ici ingĩkamatarĩria atĩ niĩ no ngamahe namba rĩ nĩ makoragwo rĩu maita maingĩ njĩtĩkĩte ndagĩtarĩ maita maingĩ mũno ũrĩ ndagĩtarĩ na kĩũndũ gĩaku ĩtiguo thank you daktari we are so happy and so humbled nĩ ũndũ wa gũtũthomithia koguo ngwĩhoka nĩ wanyita direction cia gũka gũkũ kaingĩ nĩ tũiyaga mathaa ma ndagĩtarĩ rĩrĩa arona arwaru arĩa gũkũ koguo nĩ tũkũmwĩtĩkĩria korwo agĩthiĩ na tũmũcokerie ngatho mũno tũcoke tũririkane gũcokeria ngatho Ethan Ila Glospa o gũkũ mwena wa Thika na tũcokerie ngatho 257 contractors namba citũ ciothe cia thimũ irĩ hau screen-inĩ yaku na nĩtũkwendete mũno ũrore magũkumia rĩtwa rĩakwa nĩ Karo Kinyugo Mwaura 257 Contractors nĩ kambuni ĩkinyanagĩria mĩako na nĩ mĩako ya design ĩtiganĩte wa mbere nĩ makaga mansionette nĩ makaga bungalows na makĩria ma ũguo we wĩna mũgũnda handũ commercial nĩ makoragwo magĩgwakĩra rentals iria cigũthiĩ na mbere gũkorwo igĩkũhe umithio wa oro mũthenya igũrũ rĩa ũguo 257 Contractors nĩ makoragwo makĩheana consultancy ya tũhũ ũngĩkorwo wĩna mũgũnda handũ na ndũramenya wega ũrĩa ũrabatara gwĩka na mũgũnda ũyũ nĩ mathiaga nginya ho na makarora mũgũnda waku na magakwĩra kĩrĩa ũbatiĩ gwaka ho mũigana wa nyũmba ĩrĩa ngĩaka hau ũrĩa ĩngĩthakario nginya mwena wa nanja na wa thĩinĩ maũndũ macio mothe nĩ makoragwo magĩka na mekagwo na ũtheri ũũ atĩ nĩ ũkoragwo nginya ũgĩsign contract na andũ aya nĩgetha ũgakorwo na ũma na waragania rĩrĩa ũrathiĩ na mbere na kũigithia nao makĩria ya ũguo marĩhi kwa 257 Contractors nĩ mabacĩrĩre ũũ atĩ wambaga kũrĩha a 30% commitment fee naguo mwaka waku ũkambĩrĩria nayo 70%
3% ũrĩrĩhaga o kahora o toria mwako ũrathiĩ na mbere na gũtwarithio, na kumania na hau no cabi yaku ũgakorwo kĩnengerwo. Namba cia thimũ cia 257 Contractors irĩ hau magũrũ-inĩ ma screen yaku.